Thank you very much, Honorable Speaker. Okuma hagurwa mĩeri na mithiru ta munini wa President Joyfrey Rigathi Gachagua acokire na muciĩ kuria kwiragwo nikuo ngemi ciumaga na nokuo wega umaga. Akihunduka itũra-inĩ rĩa Wamunyoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira, eciragia athiĩ kũhurũka, withiranĩrwo na gwĩcũrania ũkunyanĩri wa kĩũteti ũrĩa agereirio. Impeachment ĩno kũrĩ andũ aingĩ maraiguire tarĩ handũ tarĩ gũkwĩrwo marakwĩrĩirwo, na ukona andu ni marageria muno kwenda kumenya muthuri uyu urekirwo maundu macio ri ahana atia, atuikaga atwarwo Wamunyoro na riu kugwa andu makenda kumenya muthuri ucio ahana atia. In fact idea yake ya mbere yari kwamba kuhuruka, nyambe huruke, abe huruke, abe acokaniririe, mabe mecirie ta family ni ati nikigethi na mbere. Of course disappointment ya andu marutaga nao wira macoka makugarura. Ungiririkana ithuĩ niĩ mutanie gĩtĩ kĩrĩa ndarugama kĩa Nyĩrĩ taũni, mũndũ ũrĩa warutire wĩra wa kũnduta actually nĩ Gachagua agĩteithia DMM nigetha atuĩke mũmbunge na kĩama kĩa UDA ni ndakĩrĩ Jubilee. Ukona mũndũ ũcio nake rĩmwe nĩ arakinya akeuria, yani andũ aya ndamarũgamĩrĩra na ndathiĩ na ndatũmĩra kinya indo ciakwa kũmateithia maingĩre itĩ-inĩ, macoka o matuĩka nĩo mekũnduta gĩtĩ-inĩ. Na tondũ kwĩragwo kũmenagwo ũrĩendwo thutha wa kũinũkio Wamunyoro, rĩu itũra rĩu rĩgĩrĩire ngumo ya mwanya na kwambatirio mabu-inĩ ya bũrũri kuona gũtuĩkĩte ta njũkĩ ĩkĩhũnga irũa. Andũ a mĩhĩrĩga itiganĩte mararamĩra-inĩ gũcera Wamunyoro gũcemania na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President. Hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Wamunyoro? Na hani wanjirie kuigua anjia kuga niĩ ndathikĩrĩria andũ, ndacemania na atungatĩri, anakorwo nĩ akoretwo nĩ atungatĩri, nĩ akoretwo nĩ atumia group cia atumia individuals, akorwo nĩ andũ manakorwo itĩ-inĩ, anakorwo nĩ andũ meitĩ-inĩ, ena team ya andũ ta MPs 25 na senators makoretwo magĩcira nake, makamwĩra aca munene haha tutwarithie tuonie urarĩ kũrĩa thĩinĩ mĩaka ĩrĩ na muthuri ũyũ nĩmwarutire wĩra nake, nĩmwĩkĩte nake campaign, atongoria arĩa marĩ nake nĩ ũmoi, tuteithie twĩrute mũtego ũyũ turoneka andũ nĩmaraigua me mũtego-inĩ ta maingĩrire irima. Itũra rĩrĩ rĩamenyekire wega mĩeri na mithiru na rĩtirĩ rĩrahwa tũnũ-inĩ twa aingĩ. Gachagua ataragĩria ũrĩa egwatĩire ũtonga wake na itanya rĩa gũtheria rĩtwa rĩa kambuni itiganĩte iria ciakururĩtio ndereti-inĩ ya kũmũhagũra. Rĩtwa Wamunyoro rĩgĩcanjamũra Akenya aingĩ thutha wa Gachagua kumbũra etanĩtie imwe ya kambuni ciake na rĩtwa rĩa itũra rĩao. Wamunyoro Investments Limited is a company named after my village in Wamunyoro, which I founded in the year 2001. Kũringana na mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ, Wamunyoro rĩtuĩkĩte itũra rĩa mũndũ wothe ũrĩa ũrenda gũcokanĩrĩria meciria na angĩ kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa maratanga bũrũri, amu thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ na ona ĩrĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Mũtongoria ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ President Ruto ekĩte juu chini kuhakikisha twĩna mwena ũmwe. Wamũrora rĩ, iko ciothe kwagĩa opposition endaga kũmenyina kana mĩrehe thirikari-inĩ nĩgetha gũtigakorwo kwĩna option. Rĩu Wamunyoro nĩwe ratuĩkire option, na mũndũ ũtariganĩra mwena wa thirikari rĩu nĩagĩte handũ ha gũthiĩ kwĩhitha, nĩagĩte mũndũ nyamarĩtio nĩ thirikari ĩno angĩthiĩ arie nake. Gũtirĩ mũndũ wanatindĩkwo nĩ thirikari ũrĩa Gachagua aratindĩkio. Rĩu mũndũ ũrĩa tũgĩte nake bũrũri ũmũthĩ ũngĩhota kwaria atarĩ na guoya nĩ Gachagua. So he's emerging as an opposition and Wamunyoro is becoming the headquarters ya siasa cia upinzani. Gĩcagi kĩa Wamunyoro gĩtuĩkĩte macemanĩrio ma arĩa marĩ na matanya ma kũrũgama iturwa cia ũteti na ateti arĩa mareyohithania na Gachagua nĩguo kwambararia mĩto yao ya kĩũteti. Kuna kũrĩ na andũ aingĩ marenda gũka kwĩra Gachagua, niĩ ndathikĩrĩria gwitũ rĩ manjĩra tũngĩgathiĩ gĩthurano-inĩ twakorwo nawe, nakĩo atuma njũke wambe ũmenye ũndare na ũnjĩre ũngĩenda njĩke atĩa. Na most of the time ndathikĩrĩria mũnene aramera mũndũ athiĩ athikĩrĩrie ground yake biũ na hakikishe ararũgama na mwena ũrĩa ground yake ĩroiga. Andũ marauma kũndũ kũraihu mũno, andũ maumĩte Embu, andũ maumĩte Meru, andũ maumĩte tunakinya andũ marauma Maathai-inĩ, andũ maumire mũthenya ũngĩ mũthuri wetagwo Munyaka wacagũĩtwo maita matatũ kũrĩa Ikamba-inĩ nake nĩ arokĩte. There's an alignment that is being done. Alignment ĩno nĩ gũtũteithia mũno nĩ ũndũ ũtetirĩ wenda ũkona mĩena ĩrĩ all the time. Athathaũri maugĩte itua rĩa Gachagua gũtwara mĩcemanio ĩno itũra-inĩ rĩa Wamunyoro nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ndama cia ũteti wa mwaka wa 2027 ikarĩrwo matũra-inĩ. Nĩageririe kũrumwo na gwĩtwo villager hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũthuri wa na gũkũ Kiambu akiuga mũndũ ũyũ arabehave ta villager, right? Na kinya ona akĩtĩkĩra gwĩtaga villager.
na Wamunyoro is the most village you can get. I mean ungirora ungeciria horo wa Gachagua ni ari mucii Karen na no etikire kuga na gucemanagia na andu Karen, no arenda kuonanio nake we mwenyewe that siasa iria tugwika riu cigukorwo ciumite gicagi-ini ciukite na Nairobi. Micemanio ya Wamunyoro riu iri tuno-ini twa muingi handu Kenya ya Roma. Micemanio no ikioneka kuraraka amwe ya ateti aria marang'ethanira na Gachagua. There's a senior chief now who is meeting people in Wamunyoro. Every day they are meeting there. You are now just local chief there, just meeting people there. It is only one man, disgruntled, who is meeting people with long beards who don't know where they are going. So let's not discuss Wamunyoro. Wamunyoro is a good village. It's only one man who don't know where he is going or where he is coming from, who is disgruntled and he doesn't know where he is going or coming from. Mr. Speaker, I want to thank the Member of Parliament for Madeira for informing me that Wamunyoro is a very good place. You know, I have not visited Wamunyoro yet. I need to pay a courtesy call to him so that I can see how good Wamunyoro is, Mr. Speaker. Wacirio horo wa Kabarak. Kabarak ni itura ria kuma tene. Shaweri ni itura ria tene. Sugoi ni itura ria tene. Ni twina Wamunyoro. The reason matura macio magiaga igweta ti muno ni itura ni ati itura riu ni twikite handu andu mathia magacokaniriria kanyaki kau na muti ucio andu mathi maikara rungu rwa muti na niguo ni horo wa maona ithu nitronire muthuri uria uroire giti gia deputy na akiageria guthondeka uguo no nake ndanakira kuria kwa Tharaka arekire Nairobi na kinya muthenya ungi ndiona nake Kioni mekarite rungu rwa miti ofisini nao magika mucemanio wao. And the reality of it all kiria giatuma second deputy president eke uguo ni riri handu ha gwikara boardroom ciro ria twina guo thiko ici ni cira gwikara andu matari na distractions tutige uthungu muingi kuma tene cira wa mundu woteti waciragirwo handu andu maikarite thi tuiganaine ke mundu na giti kinene utire mundu wigeirwo ati hari hake kaitene special twikara ha tuiganaine werehe point yaku na werehe point yaku tuone tugerie tuone tuhurithanie meciria tukurie bururi witu. Ngwataniro cia kiuteti githie na mbere na gutungwo itemi ria Wamunyoro uteti-ini ukite ritingiteanirio kuona mirugamo na mwerekera wa kiuteti cia guthugundirwo itura-ini riri. So it's been a comfortable place for him. Na una Wamuroro nake ni rona ni ajitie gucoka hinya tiure kwahanaga November. So Wamunyoro ni muteithĩtie muno. Na ni personally tagojiri darora geciria Wamunyoro tugithie mwaka uyu turathie mwaka uyu twigwa 2025 tugithie 2026 Wamunyoro egutuika kundu andu mariugaga haria uria tugaga horo wa Sugoi na uri andu marauga mari horo wa Sugoi makenda gucokia mundu kuo at least guko ni kundu tugukorwo tukiruta kindu ya gutwara bururi guko ti kundu twa gucokia mundu turaugire twenda kumucokia Wamunyoro na ni athire Wamunyoro no riu nayo Wamunyoro ya mwamukira na yamuhe riri yenda kumucokia kuri bururi na ngwiciria kimucokia ndagacoka uri athire agacoka na arata agacoka ena riri agacoka na hinya wa andu na agacoka nake o siasa iria roka kurehe na ni njui ma ni agakona siasa tofauti gukira iria cia muthuri uyu wa Sugoi na kuria kungi ko ndeciria give it time one ni kugite ritwa una ni at least twina matura manatui matongoria twina Kabarak kwari kwa Moi twina kundu gwitagwo Sugoi kwa Ruto twina kundu gwitagwo Shaweri kwa Uhuru na twina kundu gwitagwo Wamunyoro kwa Gachagua. So no kugeria ngujiria teterithitie Wamunyoro ni kundu wa guthikaniriria na gucokaniriria mawoni riri Gachagua arehariria gugacoka na mururumo. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.